Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Machakos Joyce Kamene, ũrĩa warĩtie hĩndĩ ĩrĩa araheanaga matangi ma maĩ itũũra-inĩ rĩa Ikombe ya ta kaunti-inĩ ĩyo, nĩ akaĩte nĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGAAF, akiuga nĩ gĩtũmĩte tabarĩra nyingĩ citithie. Na nikiendelea kuomba serikali watuangalie, pesa ya NGAAF inachelewa sana. Pesa inalala pande ile, na nyinyi vile nimesikia hapa mkiniambia projects, programs, tunangojea na hatuoni fruits za hizo pesa zenye zinalala huko. Kamene no atetetie gũthingitha kwa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kaunti-inĩ ya Machakos, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũraritũhia mĩtaratara ya kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Kwa sasa hata hatuna coordinator. Kuna mambo mengi sana tungekuwa tumefanya if tungekuwa na coordinator na funds zingekuwa zimereleasiwa kitambo. Ihinda-inĩ o rĩu no atetetie thama ya NGAAF gũthiĩ SHA, akiuga thirikari ndĩngĩambire kũhanyũkia mũtaratara ũyũ ĩtaũthũrimĩte na kinyi, kuona rĩu ũtigĩte arwaru aingĩ magĩtangĩka. Hii system ya SHIF haijashika vizuri. Tunaomba tuharakishe. And if it is taking this long, we cannot afford to gamble with the lives of our citizens. Wacha turudi kwa NHIF, tujipange vizuri, ndio tuchukue yote 9. Matũũra maingĩ ma kaunti ya Machakos nĩ magũmagĩrwo nĩ ũmũ, na arĩa mamũkĩrĩte matangi nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ mekũhota kũgetha maĩ na gũthara mbura ĩno ya kĩmera kĩnini. Tunapata tanks ya kuweka maji na inaletwa ile wakati tunahitaji. Mvua inaendelea na tunaweka maji itusaidia huko nyumbani. Sasa kina mama tunapaitika sana. Tumeshukuru sana kupata maji nyumbani. Tumepata maji mengi kwa nyumba. Tunaona na tufanyia mpango mzuri. Na tuna anticipate kupatiana 600 tanks. Na tunasema hivi, ni kwa zile vikundi tulishikana. Kamene augĩte tabarĩra ĩno ĩgũthiĩ na mbere mwaka ũyũ wothe na ĩgũtambio icigo-inĩ ciothe cia kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.